Niĩ ngĩa ciana nyongithĩtie. No ũyũ ndiagĩire iria. Na ngĩrigwo nĩkĩ kĩratũma ndigakorwo ndĩna iria. No mwana ũyũ rĩ tondũ ndagĩire na njĩra operation rĩ. Ndauma thieta rĩ ngĩona mwana wakwa ta araitũ. Ngĩrigwo nĩkĩ kĩratũma mwana wakwa aitũ. Nĩrĩo ndetire ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ta ndorera mwana ũyũ ĩ wone nĩkĩ. Akĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna. No ndarora mwana rĩ ndake nĩambirie kũimba. Kana kau nĩ karĩrire the whole night. Na ndagĩtarĩ ũrĩa wandoraga rĩ nĩokire na iria rĩtagwo formula kana nan. Andũ aingĩ moĩ nan no thikũ ici nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩretwo formula. Agĩũka akĩnengera mwana. Barothi mwana wakwa aheo iria. Kumbe mwana wakwa ndarĩ na njĩra ya kĩoro. Iria rĩ nĩ rĩimbaga. Reke nda ya mwana imbe. Reke nda ya mwana imbe. Niĩ ndiramenya mwana ndarĩ na njĩra. Nĩrĩo ndagĩtarĩ ũyũ wokire wathiĩ around akĩnjũria atĩrĩ nĩokaga akĩũria atumia mwana waku nĩathiĩte kĩoro. Mwana waku nĩathugumĩte. Niĩ oka ngĩmwĩra niĩ ndaruta mwana pampers no mathugumo no mwana wakwa ndathiĩte kĩoro. Ndarĩ na ruo rũnene mũno tondũ ndarĩ nginya nĩ mũtwe. Ngarĩ nginya nĩ nda rũtumo no rũrakũtura. Nĩ ndagereire ihinda rĩritũ mũno. No rĩrĩa ndathire ngĩona mwana rĩu ũrĩa ahana rĩ. Rĩu mũthenya wa gatatũ ngĩthi ngĩkora mwana wakwa rĩu mai-inĩ meyetheire njĩra. Mai mambirie kumĩra na kanua na maniũrũ. Kĩoro. Kĩoro kĩu. Kĩambirie kumĩra kanua na maniũrũ. Rĩu ngĩrigwo mwana ũyũ ngĩgiginyana nake. Ngĩona rĩu ndirateithia mwana kĩronda gĩkĩ barothi no kwenjeka kĩrenjeka. No kwenjeka kĩrenjeka. Ona kĩ haha thimũ-inĩ yakwa. Na nĩ njigĩte ũguo tarĩ testimony. Kĩrenjeka kwenjeka. Rĩu niĩ ngĩrigwo atĩ tũtirĩ na mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Gũkũ nĩ twandĩkĩrwo kiriniki ya o wiki. Nĩ tũrathiĩ kiriniki. No menye kiriniki ya Kenyatta nĩ 100 o ithiĩ. Mwana ũyũ rĩ nĩ ũndũ wa ũguo aimbĩte rĩ kĩoro nĩgĩetheire njĩra. O ũũ kĩaumaga na kanua rĩ mwana ũyũ nĩ wa kahii. Na nĩ kaba mwana wa kairĩtu tondũ mwana wa kairĩtu nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtagwo fistula na mai nĩ meyethagĩra njĩra kĩoro gĩkeyethera njĩra gĩkaumĩra njĩra yake ya ũkairĩtu. No mwana wa kahii yatũrire haha between balls inĩ ciake. Igĩtũra mwana wakwa akĩgĩa na fistula. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya. Ngeita maithori. Ngiuga well and good. Nĩ ndetĩkĩra rĩu ndĩna thĩna. Nĩ ũrĩ ngĩenda gũkwĩra, ona wĩ mũtumia na nĩ ruo rwa mwana. Please njokeria mwana wakwa tu. Atĩ ndigĩtie gwĩte ngoro. Ndigĩtie gũkua mwĩrĩ. Yes, hamarĩtwa nĩ Bishop Kamanga. Na njĩtagwo Bishop Adonai. Ahunjia itĩrĩria maguta. No nĩ matawa. Ithuĩ twendagia ũrimũ. Na nĩ ũrimũ ũratheka. Stress igathamĩra kwa mbũri ũkahata rũcinĩ. Angĩkorwo nĩ family, I look familiar. Hau niho hagĩire na hitilafu kidogo tondũ badala ya hikie rĩ thiĩ gwake rĩ niĩ nĩ ndamũgirie agĩũka gwakwa. Ndaiguaga nginya mbura ĩkiura ngamaka ngathiĩ ngenyitĩrĩra he mũndũ. Yes, habari yako? Uko salama? Nini? Kajina kwenda kumbe nĩ ũrimũ ũmwe naguo. Kuma hau na hau. Fans ya Barothi TV. No ndĩmwĩre arĩa matarĩ maingĩra please ingĩra hau thĩinĩ wa Barothi TV. Yes. YouTube subscribe, like, comment no gekĩra gaka nĩ gĩteithagia mũno. Hau nĩ ho boco umaga. So thank you. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV, yokia ngeithi ciakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ĩno ona kana hwaĩ-inĩ ũyũ depending na harĩa ũrerorera thĩinĩ wa thĩ tũĩ mathaa matitwaranaga. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra ona nĩ njũĩ wĩ mũmemba, ũngĩ nĩ fan, ũngĩ nĩ partner, ũngĩ nĩ shabiki witũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ haha. Keep it Barothi wa Thayo na nĩ maingĩ mũno makĩria gũkorwo ũkĩonera haha. Twĩkaga charity, tũheanaga wheelchair, twĩna program nene mũno makĩria ya kũheana wheelchair bũrũri mũgima thĩinĩ wa tũtũri tuothe twa bũrũri ũyũ witũ, na koguo nĩ njũĩ no gũkorwo ũkĩrorera maũndũ maya. To ũguo tu twĩna maũndũ maingĩ mũno twĩkaga haha, tũteithagia andũ arwaru na gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũgĩkaga thĩinĩ wa charity program itũ. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo wĩ part and parcel ya andũ arĩa merutagĩra. Ngai twakũrathime mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Elizabeth
Githika Elizabeth okite kuraha mawiko ma Ngai thiini wa muturire wake ni undu wa kana gake inde maciaro mangi maingi karo hau ni ko ngotariria tondu twina Elizabeth na uri nakinyite ku ndi mbere ndaya kamwiria twaritie na Elizabeth ni gukuririkania cigi makuria matu when you turaruguririe project iretwo Miami Gardens kuria matu na one of the best projects so far tondu toima ndaya pwani ni twakwirire ni tugukurehera kindu matu na thutha wa gutwara site visit na thutha wa gukuhe title deeds cia ndaya pwani na ona thutha wa gwikena ni gugicera kuria mwena wa Malindi na kwirora ngira riu turakurehire Miami Gardens matu Miami Gardens matu handu hetagwo Kiseuni na Kiseuni iri haria matu and when we talk of Kiseuni turari horo wigi shopping center nori ni ho mugunda witu ri tondu hena kanitha wa Redeemed Gospel thiini wa shopping center no ithuĩ twĩ thutha wa Redeemed Gospel koguo tũngiuma mũgũnda witũ wĩ shopping center tũkorwo tũkĩaria matũ no igua no kĩndũ gĩgwĩtwo kanitha wĩ mbere itũ and then shopping center opposite hena dispensary hena high school haha ya Kiseuni and of course the whole of shopping center ĩ hau na hena kanitha ũngĩ wĩ haha kuma Rami-inĩ gũka harĩa mũgũnda witũ ũrĩ nĩ 6.5 kilometers between 6.5 to 7 kilometers mũgũnda tũrendia ciringi 250 ni cash 250 cash installment 280 urute deposit ya ciringi 50 icio ngĩũrĩ hena ihinda rĩa mĩeri 3 no kũrĩ mũndũ wa cash tũramũhe ihinda rĩa mweri mũgima gũkorwo akĩrĩha cash Broti ici nĩ inclusive of title deed na ndikwenda kũriganĩrwo gũkũririkania atĩ we nĩ tũrĩ na kĩrabu kĩretwo Daya Miami VIP Club kĩrabu gĩkĩ wona wagũra broti 4 tũgakuongerera broti ĩngĩ free koguo hau harore mũno na gũkũ no kuo tũraheire Pastor Garuya mũgũnda wa Children's Home ĩrĩa ndĩrehoka nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria ihinda o rĩothe rĩu ta imagine nĩ wagũra gũkũ kũndũ kũrakũra ũguo mũgũnda ũyũ nĩ ũrutĩtwo kanitha wa Redeemed Gospel na rĩu ningĩ ũracoka ũrarutwo ĩka ng'ima ya mũgũnda wa Pastor Garuya wa gwaka Children's Home gũkũ nĩ kũndũ kwĩna andũ nĩ kũndũ kũraikarwo and of course koguo nĩ kũndũ kwega no ũke onawe ũkorwo ũrĩ part ya andũ aya me gũkũ tondũ nĩ njũĩ no ũbatare mabu uka inbox yakwa 0798 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 iyo ni namba ya Mr. Maina uka inbox tũgũikĩrie mabu ũigithie thĩinĩ wa Miami Gardens matu phase 1 nĩgũthira ĩrathira wehĩkahĩke na yathira tũkĩingĩra phase 2 tũkwamba kũruta title deeds cia phase 1 sawa good karibu Elizabeth once again thank you thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV na tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũka haha kwaria na ũndũ ũmwe ũrangenia nawe nĩ tondũ Ngai nĩ atwĩkagĩra maũndũ maingĩ mũno no nĩ anini mamwĩraga nĩ thengio nĩ anini marahaga mawĩko make nĩ anini matestifyaga ũrĩa mekĩire tambo geithie mwĩroreri wa Barothi wa Thayo kũhetũkĩra kamera ĩno mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ ndakwĩra mwathani agocio ndĩ mũhonoku ndĩ haha kwaraha mawĩko ma Ngai marĩa Ngai anjĩkĩire na Ngai nĩ anjĩkĩire maũndũ mega na onokorwo nĩ ngereire ruo rũnene mũno tondũ gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta mwana no ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire amen ucio nĩ Elizabeth tũkũmenye hika background gaku kanini maybe no gĩtwĩre ũciarĩirwo ko and then nĩgetha tũcoke rĩu tũrĩoka harĩa thĩna wokĩire Elizabeth aciarĩirwo Kitale na mutumia wĩtagwo Lucy Njoki mwega nĩ baba na nĩ nyendete aciari akwa mũno kũu nĩkuo kũrererwo kũu nĩkuo gũciarĩrwo na kũrererwo na gũthomera na warĩkia cukuru nĩ ndarĩkia cukuru o harĩa wagĩkinyire nĩguo ũkũhikĩrwo hau aca nĩngũka Nairobi of course ta ciana iria ingĩ nĩngũka Nairobi tandũ arĩa angĩ menye city nĩ kũu gũkũ city nĩguo ndagĩire mũndũ Ngai akĩndathima na mũthuri mwega ndũĩ ndũokire ũmuonete wamũrutire kũ aca ndiokire ndimuonete bokire city gwĩka atĩ ndũĩ ndũokĩte city gwetha mũthuri ndoka Nairobi rĩ Barothi rĩ kĩrĩa kĩatũmire njoke Nairobi mũno nĩ thĩna na tũciarĩtwo tũrĩ aingĩ no tugakorwo ithuĩ mami witũ na baba witũ nĩ matiganĩte
magatigana miaka 10 magicokano mena ciana 4. Okay. Ria macokanirwo magituciara. Matuciara turi atandatu. Ati matigente miaka igana? 10 good years. Mutaciaritwo? Tutaciaritwo. Okay, mahikanirie maicoko magitigana. Mahikanirie magiciara ciana 4. Magitigana. A difference of 10 years. Na umene tene miaka ndiathia thitara ici. Makigia ciana 4 magitigana miaka 10. Magitigana miaka 10. Magicoka uguo wenduge. Ndi batigari wa Ngai na ndirakenera Ngai. Uguo weko ni batigarire biu tutingigui. Ndakenera Ngai. Macokano niguo matugire. Baba itu ningi atugia ri akiumiria. Agari muthi. Agithi. Okay, ni atigire ciana 6. De kwina mwanake mbere yakwa. Riu ni ngikorwo ni mukuru hari airitu. Riu ni gukua murigo wa mami. No riu atiga ciana 10. Riu atiga ciana 10. We. Riu kaha miaka 10 gukira ciana 10. Riu kuhuni ciana ici 10 ni wira wi wike. Ni wira. Mami itu she's a hero. Mami itu ni ndimuhuragira tharuti na ni ndimwendete. Tondu mami itu ni aturejire baruthi. Okay. Mami itu ni atuteithirie muno hari ahotire. Na tene thukuru ni ciarihagwo cia kanju. Nego. Ugo mami itu ndangiahotire guturihira thukuru turi othe. Na mathina ni mari kuu mucii maingi muno. Ungiona ithuĩ ni turahinyirika ohoro wa gwikira ngu ni twathia kanitha. Mami itu ni athia full gospel. Na mami itu ni arumagirira kanitha muno. Uri atwathia Sunday school ni twagiana challenge ya nguo. Okay. Tugakanio tukerwo atiriri ithuĩ tutikoina tondu tutiri na nguo njeru. Undu ucio ni wahinyagiriria muno. Na ngiona riu mami itu ni arahota gutuhe irio no nguo no tweterire tuheo ni msaada. Nginya uniform twaheagwo ni World Division. Na ni ndirakenera Ngai tondu mami itu ni rutire wira mwega. Nginya guthi gutwethera sponsorship. Na akona nikio kia mami. Ndiragoca Ngai ni undu wa mami. Ndona thina uria ni ndakinyire handu gikinya miaka 13 ngiona ria gwito kuhana ri ngiugaca. Kabani ndige thukuru. Aciani ni akwa mathomi. Na ngitiga thukuru ngiuka Nairobi. Kiria giatumire njuke Nairobi tu ni nyone ati ciana citu no cione nguo. Na ni kwari na muiritu wa ni challenge muno ko gwito. Aokire Nairobi akiandikwa wira wa maidi agicoka muciri okire na nguo njega cia ciana ciao. Hindi ni kwari nguo ingi ciari cia iruta na cietagwo cia ngorofa. Tukuo tu twari twega muno. Na tuona tukuo tu na riria agurire ciana ciao na ni ngiuga ni nguthi Nairobi nyandikwo maidi ngurire ciana citu na Ngai ni andeithirie ndorire muci. Ngiuka Nairobi ndoka Nairobi ri kuria twathomaga kanitha ni twabundithagio kiugo kia Ngai muno. Na ni ndikaga kiugo kimwe twabundithitio Sunday school ati ciana cia simba cia lion ati wanaweza kosa chakula lakini wanaomtumainia Mungu hawatakosa kitu chochote. Nie ni ndakuire kiugo kiu thiini wakwa ati ni ndoka na kiugo giki Nairobi ndina Ngai ati ciana cia muruthi no ciage no nie njitikitie Ngai ndikwaga. Ndokire nginya kuria country bus kuria ngari cia western kirugamaga ngiuma ndire nguo igire ni kura ndora ndiramenya ndirathikwo ndio ndathikwo au no nie ndi bathini ni ndarotire baruthi ati thiete ngacemania na mutumia umwe urendia itunguru no umwe arendia waru gikomba ni kiroto-ini bathini na mutumia uyu umwe akinjoya. Uguo ni ndagire na mwihoko ndokira agimenya ati haria ndirathi Ngai ni ahaririirie. Ni ndaumire hau ngithi nginya gikomba riu ndethaga atumia acio umenya witikio ngithi ni ndakorire mutumia umwe uyu wendagia itunguru. Uyu mutumia ri akini introduce kwi mutumia uyu wendagia waru. Uyu wendagia waru arugaga chipo utuko na cai endagia gikomba. Uyu mutumia aetagwo Waciru akinjoya akinjira ona ena kana ngikora ena kana kanini na ndari na mindi. Akingimwira mathina makwa ngimwira ni ndirenda wira. Akinjira ona ni ugwika wega ni ukunderera kana gaka. Na nie ngikena ni ndona kiraro niona ndiendaga kurihwo ndendaga kiraro. Na mutumia uyu wambe we prove ati gicagiti ku. Yes. Na ngigia na ngiikara kwa mutumia na mutumia akinyita wega muno. Waciru ndirikanaga Waciru maikaraga rojini
na muthuri wake Mumathai waroraga kuu. Nĩ ndaikarire kuu na Wachirũ akĩnyonia kũruga chipo ũtukũ na kũruria cai. Muthenya ndĩna mwana hwainĩ turendia cai, twenderia andũ acio maroka. Thoko ya Gĩkomba yarĩ kuo tene ĩyo, gũtiarĩ na mũthurwa, kwarĩ tu Gĩkomba na marigiti. Rĩu nĩ twendagia cai biũ na mũgate na kũruga chipo ũtukũ. Na nĩ ndarutire wĩra na Ngai nĩ andathimĩte ndĩkĩo. Nĩ ndarutire wĩra. Rĩu twaikara kwa Wachirũ mũno rĩ, Wachirũ makĩhĩtania na mũthuri wake. Mũthuri wake agĩcoka Tanzania, Wachirũ nake agĩcoka kwao. No niĩ nĩ ndakorwo ndamenya wĩra, nginya andũ nĩ mambia kũnjĩrirĩria. Andũ nĩ marenda kũnyandĩka wĩra, nĩ ndandĩkirwo wĩra wa mũkawa. Ndarĩhagwo ciringi 200 per day. Mbeca icio barothi ndaciohagĩrĩra haha. Nĩ tondũ nĩ ndĩraririkana atĩ gwitũ kwĩna ciana, ndigĩte mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo barothi nĩ ndatuĩka mũirĩtu rĩu mũnene 204. Nĩ ndatuĩka rĩu mũirĩtu mũnene. Rĩu nĩ ndetigagĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo kwarwaragwo mũkingo. Na mũkingo ũcio ndwarĩ na ndawa. Andũ mahĩnjaga kũhĩnja. Rĩu nĩ ndetigagĩra mũno ũhoro wa kũrũra. Ningĩ kũgĩra mwana mũciĩ. Rĩu ndingĩahotire ũhoro wa kũrũra. Ũguo nĩguo ndathire ngĩruta wĩra o hau ngĩona mũndũ. Ngĩona mũthuri Gĩkomba na akĩhikia. Wow. Yes. Aya, na atwe itua na athi ũguo. Na ngĩhika. Na rĩu ciana citũ nĩ at least gwitũ nĩ ndaruta. Kũrĩ waciteithia kana? Nĩ ndaciteithagia. Ona ndahika ndiatigire wĩra. Nĩ ndarutaga wĩra. Okay. O kũu Gĩkomba. Rĩu kũu wahikire na kũrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndauma. Wow, we wakĩbaya mũno weharĩirie kũhika. Nĩ ndahoyaga Ngai. O mũndũ barothi kwĩ ũrĩa endete. Ndahoyaga Ngai ndikanahike mĩciĩ ĩrĩa atĩ ngahika gũkũ na ngauma gũkũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndonire witũ. Na ningĩ ngĩra Ngai ndũkanareke ngaciarĩra mũciĩ. Na ningĩ Mwathani kũrĩa ngahika ũkateithia njikare nĩgetha ndikanaciare ciana itarĩ na maithe. Nĩ ndonaga thĩna ũrĩa andũ gwitũ makoragwo menaguo. Acio ũkona mũndũ nĩ ahika gũkũ, nĩ ahika gũkũ, nĩ ahika gũkũ, nĩ auma na mwana o kũndũ. Ũkona gwĩ kĩnyararo kĩngĩ gĩtarĩ kĩega. Ũguo niĩ nĩ ndetigagĩra mũno na nĩ ndahoyaga Ngai mũno. Na Ngai nĩ andeithirie barothi. Na ti kuga atĩ ndigereire kĩhiko-inĩ. Nĩ ngereire no Ngai akahe hinya wa gũtũrania. No ariga kũrĩa ũngĩthiĩ ũkona acarĩ gũkũ ndirauma. Nĩ nyumĩte. Wahana atumia arĩa moiga mũndũ no athire no ndirathiĩ niĩ. Yes. Ona wauma nĩ ũkarũga harĩa ũgacoka. Ũkarora nĩ kwahorera ũgacoka. Ũkaririkana mũndũ ma nĩ generation gũkũ ndirauma. Mami nĩ athire nĩ sawa niĩ ndirathiĩ. Niĩ ndirathiĩ na nĩ ngũikara na ngĩtua matua. Yeah. And the life have been so good. No gũtikĩaga to challenges. Challenge ya marriage barothi rĩ. Ĩkuo kũndũ guothe. Ĩkuo ndũkahenio nĩ mũndũ. Ona kwa pastor, kwa bishop, kwa mũndũ wothe ũhikĩte. Tondũ kĩrĩa kĩratũma marriage ĩhũrwo rĩ, marriage nĩ kĩndũ kĩrathimĩre nĩ Ngai. Na kĩndũ gĩothe kĩrathimĩre nĩ Ngai rĩ, ngoma nĩ endaga kũrũa nakĩo. Na ngoma nĩ endaga kũmunya kĩũndũ kĩu, kũ-prove atĩ Ngai ndarĩtie. Na nĩ tondũ nĩ maandĩko marauga atĩ mũndũ nĩ agatiga nyina na agatiga nginya ithe. Na nĩ akauma kwao apatane na mume wake. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Na no nginya itingizwe. No gũkenania arĩa mekũrũgama na makirĩrĩria. Wakirĩrĩria nĩ ũkuona Ngai. Watua matua magũtũra. Nĩ mũndũ ũratua matua magũtũra gwake. Tondũ sababu za kukufukuza kwa marriage ni hatazo na milioni. Wewe ndio utafanya maamuzi ya kukaa kwa ndoa yako. Ni ufanye maamuzi. Yeah. Haya, rĩu tareke tuthiĩ haha harĩrĩ. Nĩ mũgũkũrathimwo na twana. Ngai nĩ agũka tũrathime na twana. Ngĩrathimwo na twana tũtatũ. Okay. Tuothe nĩ tũhĩ. I'm a mother of boys. Ndĩrakenera Ngai. Ngĩgĩa mwana wa mbere o wega. O ngĩruta wĩra. Mwana wa kerĩ ngĩgĩa wega. Na ngĩgoca Ngai. No mwana wa gatatũ ndĩragĩire nĩwe rĩu arokire arahana ta gũgĩa na tũmathĩna. No nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ nyonete Ngai. Maandĩko maugaga atĩ Ngai ndakareka ũndũ ũke ũrĩa ũtangĩhota. Atĩ ũndũ wothe ũkaga ũthimĩtwo nĩ Ngai. Atĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ aragerera mũtũrĩre-inĩ ta maka nĩ gĩthime. Ngai ndararehe ũndũ wa gũkũnina. Aca.
Ngai ararehe undu wa kumpatia utukufu hata kama utapitia katika uchungu gani, hata kama itakuwa ni aibu, tondu mangi ni thoni na giconoko ni thoni na andu ni makuremwo ni guku understand, especially andu a area ona andu anyu arataku ni makuremwo ni guku understand. No, I thank God ati Ngai ni aguku understand na Ngai ni understandaga mundu. Yeah. So what happened with you? Is it your last born? Yeah, it's my last born. Yeah. Niĩ nĩ ndagĩire mwana, nĩ ndakwĩra hau thutha ndakoretwo ndĩna mbara nene mũno kĩhiko-inĩ gĩakwa. Na ngĩrũa mbara yarĩ nene, nĩ ta kuma reke njoke thutha hanini, niĩ nĩ ndarĩ na biacara. Okay. Na biacara Ngai akĩndathima mũno na ngĩtũgĩra mũno, na biacara ĩgĩũka ĩkĩhuka. Yahuka rĩ, biacara riu bara ya biacara ikinyingiria marriage ni tondu nona ni ndari na thire muingi muno. Ni ndakombaga maruni manene bengi. Na ngikorwo ndina mathire undu warehire ngahiha mucii wakwa. Na bara ya marriage kiambia hau. Na Ngai ni mwega tondu ni undu wa kwihoka Ngai na kuhoya. Ngai ni arestore marriage yakwa. Thutha wa gukiririria na kuhitukira maundu mari maritu muno. Macio ni tukaria muthenya ungi baruthi. Na o hau uhotani-ini ucio Ngai yaheire, tondu Ngai yaheire uhotani akinjira ni ngukurathima na ni ngukuhe cahini ya mwana. Na Ngai ni andathimire na kana kega muno gathaka muno Kahii. Na ndoha nda ya mwana ucio ni ndakenire muno tondu uyu ungi ena miaka 10 matiganite na miaka 10. Ni ndakenire muno nginya ona arata akwa ni makenire. Na ndagia mwana ari ngituika ni kugia mwana na ngithura thibitari ire nguthi ngiuga ndigũthiĩ no thiaga ni ngũthiĩ thibitari ingi. Na ndathi baruthi ni ndaheirwo mwana wega. No thutha wa kuheo mwana ri nie heagwo ciana ngakorwo ndina iria ringi ya kuongithia. No mwana ndaheo ri ndiagĩire iria rĩa kũmwongithia immediately. Nie ngia ciana nyongithĩtie. No uyu ndiagĩire iria na ngĩrigwo niki kiratuma ndigakorwo ndina iria. No mwana uyu ri tondu ndagire na njira operation ri ndauma thieta ri ngiona mwana akwa taraitu. Ngĩrigwo niki kiratuma mwana wakwa itu. Ndio ndetire ndagĩtarĩ ngĩmwĩra ndagĩtarĩ tandorera mwana uyu ri wone niki. Akĩnjĩra mwana ndarĩ na thĩna. No ndarora mwana ri ndake nĩambirie kuimba. Kana kau nĩ karĩrire the whole night. Na ndagĩtarĩ ũrĩa wandoraga ri nyokire na iria rĩtagwo formula kana nan. Andũ aingĩ moĩ nan no thikũ ici nĩ kũrĩ rĩngĩ rĩretwo formula. Agĩũka akĩnengera mwana. Baruthi mwana wakwa aheo iria. Kumbe mwana wakwa ndarĩ na njĩra ya kĩoro. Iria ri nĩ rĩimbaga. Reke nda ya mwana imbe. Reke nda ya mwana imbe. Niĩ ndiramenya mwana ndarĩ na njĩra. Nĩrĩo ndagĩtarĩ ũyũ wokire wathia round akĩnjũria atĩrĩ nĩ okaga akĩũria atumia mwana waku nĩ athiĩte kĩoro, mwana waku nĩ athugumĩte. Niĩ oka ngĩmwĩra niĩ ndaruta mwana pampers no mathugumo no mwana wakwa ndathiĩte kĩoro. Akĩoya mwana akĩambia kũmũceka. Amũrora nĩrĩonire mwana wakwa ndarĩ na njĩra ya kĩoro. Nĩ ũcio kũrĩa twarĩ tũgĩteng'erio nginya Kenyatta. Twathiĩ Kenyatta Ngai agĩtũma tukĩoywo na immediately na ngĩadimitwo. Riu ni na ndĩ ucio ningi ni ugwati ungi. Ucio ni ugwati ungi. Riu ni ndĩ na operation. Ndĩ na ruo nake mwana nake ni riu ni ambirie kuigua ruo. Hau ambaga kumeria ruo rwaku. Riu ona ndũrĩ. Riu ona ndũramenya. Tũgĩthi ni ngĩadimitwo gũkũ riu gwa atumia arĩa maciarĩte. Mwana wakwa agĩtwarwo foi kũrĩa igũrũ. Riu baruthi nĩ kuma gũkũ thĩ gũthi kũrora mwana kũrĩa igũrũ. Ni karogendo ni ndathiaga ni takanathari riu mwana wakwa atwarirwo ICU. Riu ndathiaga thaa 3 thaa 6 thaa 9 na thaa 12 no nginya uthii wone mwana. Riu baruthi ni ndathia kuona mwana. Riu ni ndira understand na ndire ndona undu ta uyu. Mwana wakwa ngakora ni aibire ndai riu ibite githuri kĩigana ũũ na ni kana kanini. Wona situation ya mwana ri ukauga yani unasikia depressed. Gikorwo depressed. Na weketwa serious ni ukogiritio guthaka kurira
Yes, ona kuhamba stairs. Alafu hĩndĩ ĩyo barothi rĩ, BP yakwa nĩ yahambĩte. Ndarĩ na 160 something. Ĩhambire kuhamba. Rĩu ndingĩthiĩ na lift, no thire na stairs. Korwo anathi Kenyatta kũrĩa atumia maraikara na kũrĩa 4A nĩ kũraihu mũno. Na nĩ ndathia, rĩu ndathia njemete ũũ. Naguo ruo rĩ, ndarĩ na ruo rũnene mũno tondũ ndarĩ nginya nĩ mũtwe. Ngarĩ nginya nĩ nda, rutumo no rũrakũtura. Nĩ ndagereire ihinda rĩritũ mũno. No rĩrĩa ndathire ngĩona mwana rĩu ũrĩa hana rĩ, rĩu mũthenya wa gatatũ ngĩthi ngĩkora mwana wakwa rĩu mai-inĩ meyetheire njĩra. Mai mambirie kumĩra na kanua na maniũrũ. Kĩoro. Kĩoro kĩu. Kĩambirie kumĩra kanua na maniũrũ. Mwana rĩu nĩ kũrũa ararũa na muoyo wake. Mwana ndingĩmwongithia nyondo nĩ ciambirie kuimba. Rĩu mwana arĩ state-inĩ nĩ ambirie gũtuĩka ready, no gũkũ mĩkiha rĩu nĩ green, nĩ ũramĩona rĩu mĩkiha biũ. Rĩu ndarora mwana rĩ, rĩu ngĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ? Ngĩũria ndagĩtarĩ, kwa nini ampeleki huyu mtoto theater? Tondũ nderĩtwo mwana nĩ agũthiĩ theater na ngĩcaini marũa. Ngĩrwo atĩrĩrĩ, theater rĩ, nĩ kũihũru na metha rĩ, metha iria ciothe ciĩho rĩ, nĩ cia emergency. Ngĩũria ndagĩtarĩ, ke gũtarĩ emergency ĩngĩ, kwĩna emergency ĩngĩ ĩkĩrĩte ĩno? Ĩno ĩtiyo emergency tondũ ndĩna barothi mwana ambirie kũruta mai na kĩoro na kanua rĩ, na maniũrũ rĩ, nĩ kũrĩ emergency ĩngĩ ĩkĩrĩte ĩyo? Niĩ nĩ ndambirie rĩu kũrigwo nĩ atĩa. Nĩrĩo ngĩririkana kĩroto kĩngĩ ndarotete. Atĩ ndengeretio nĩ ng'ombe. Na ng'ombe ĩyo yarĩ na hĩa. Ĩno ng'ombe ya kũrĩma yarĩ na hĩa nene biũ. Ĩkĩndengeria. Na rĩrĩa yandengeririe ndĩanyitire tondũ yendaga kũngũtha rĩ, ngĩrũga atĩ kwarĩ na rũthingo rũngĩ ngĩrũga. Kũrĩa ndarũgire rĩ, ngĩkora ng'ombe ĩngĩ yandĩkĩtwo death. Nayo hĩa ciake irorete o mbere, irenda kũtheca ngue. Yandengeria biũ nĩ ndakorire nyũmba ĩyo nĩ yacinkaga, no nĩ harĩ na kĩrĩa, nĩ harĩ na ihiga rĩa mũndũ ũmwe tu. Rĩu nĩ ndokire ũguo ndengeretio rĩ, nĩ ndarũgire ihiga-inĩ rĩu na ngĩrũgama. Ũguo ng'ombe ĩyo yona rĩ, ĩkĩona gũtirĩ space, na ĩkĩona yandengeria rĩngĩ onayo nĩ ĩgũ-sink. Rĩu space ĩno no yakwa. Nĩrĩo ndaririkanire ngĩmenya, it's only the rock that is Jesus Christ who can help me now. Ndaririkana kĩroto kĩu ngĩmenya ĩno nĩ mbara ĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na ndathaka mwana wakwa nĩ egũkua. Ũguo nĩ njũkĩre nyambie kũrũa mbara. Nĩrĩo ndokĩrire rĩu ngĩambia ihoya. Ngĩambia kũhoya, ngĩhoya. Rĩu ndambia kũhoya nĩrĩo rĩu ndaiguaga rĩu hinya wĩ thĩinĩ wakwa. Na rĩu ona ngĩriganĩrwo atĩ ndĩna ruo. Ruo rwakwa rũgĩũka rũgĩthira, ngĩra Ngai mwana wakwa ndarakua, mwana wakwa nĩ aratũra. Na Ngai ngĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ the weapon of our warfare not carnal, but are mighty through God, for pulling down every stronghold and casting down every argument and every higher thing that it exalts itself against the knowledge of God. Ngĩmenya kwĩna ũndũ ũrũgamĩte against the knowledge of God. Kwĩna ũndũ ũrũgamĩte nĩgetha mwana wakwa akue. Ngĩambia barothi kũhoya, nĩ ndahoire kũu. Rĩu ona ndietigagĩra wondi atĩ nĩ ũranyona. Nĩ ndahoire biũ. Na ngĩra Ngai mwana wakwa ndarakua, mwana wakwa nĩ aratũra, na nĩ ũrathondeka space ya mwana wakwa gũthiĩ theater. Ndarĩkia mahoya barothi nĩrĩo mwana wakwa ndaumire ũtukũ ũcio. Ngiuga reke thiĩ ngone mwana rĩa mũico, tondũ state ĩrĩa ngũmũtigĩte ti njega. Ndiakomaga. Ngĩthi ndakora mwana wakwa ũrĩa hana rĩu kĩoro kĩihũrĩte kanua na maniũrũ. Niĩ ndiĩ kũrĩa Ngai niĩ Ngai nĩ anjĩkĩrire ũũgĩ. Ngĩoya syringe, ngĩambia kũgucia mwana wakwa mai. Ngĩmũgucia mai kuma nda. Mwana wakwa ndamũgucia kĩoro kĩu, mwana wakwa ngĩona nĩ ambia kũhihia. Mwana wakwa akĩambia rĩu kũhihia wega. Rĩu ngiuga kumbe ũndũ ũyũ nĩ ũrawaka. Ngĩenderea kũruta mwana wakwa kĩoro. Ũtukũ ũcio ndagĩtarĩ ũngĩ agĩũka, ũrĩa watu admitire. Ngai agĩteithia agĩũka after prayers. Ngĩmwĩra ndagĩtarĩ, kuma rĩrĩa tũrokire gũkũ rĩ, tũtirĩ tũratwarwo theater,
na cudhiria uria mwana riu ahana riu mwana ni ibire nginya moko riu no maye ongereiru mashindano maya ni maibirie mwana niria njirire rucio kwari thaa 9 cio tuko kijira mwana wakwa gakorwo wa mbere guthie thieta na nima ugikinya kiroko ngimuhurira ngimwira uranjirire mwana wakwa gutuka wa mbere guthie thieta niki akinjira kwina emergency ukire kiroko na emergency yo ri mwana ucio ni terminate methaini na no nginya report ya beandiko tondu ni gakuire report ya ndiko yarikio nigo mwana wakwa agwitwo ni agwitwo ugikinya thainya mwana waku ni agwitwo ngitekia Ngai ndirikanaga Ngai ni aheire kiugo akinjira atiriri ati thiini wa Safina ri ati hindi ya Nuhu ri nja wa Safina andu ni gukua makuaga no thiini wa Safina ri andu ni gutura maturaga gutira makani ati mae makuete nginya maratindika boti ya Nuhu niratindikwo fiu no nja ni gukua andu marakua na situation is very bad but inside the boat thiini wa Safina andu ni gutura maratura Ngai agikira undu ucio thiini wakwa ati ndi thiini wake ni kuri na muoyo ndi thiini wake mwana wakwa ni aratura na ngitikia kiugo kiu kia Ngai na ngimenya mwana wakwa ni agutura na ngira Ngai there is life for my kids. It doesn't matter the situation uria hana na uria circumstances iranjira ni tondu warora mama ukona haha hatire tondu ria mwana atanire atwika ngirini ni kingi riria mwana aremirwo arenda kurira dararira mai kioro kiihurite o gutire no ni ndirakenera Ngai tondu ni ndetirwo thainya cia kinya ngiro njuke ndware mwana thieta ngiuka ngioya mwana wakwa ngimuhaka maguta ngitwara mwana wakwa thieta ni ndetikirie ati Ngai ni aragia parothi ati Ngai hakuhi na ithui gukira ngweno Ngai hakuhi na ithui gukira nginya mundu wanyu nginya gukira murata uria wehokete ati Jesu akiuga atiriri ati na ciugo ici ndiramuhe ciina muoyo ati ili neno lina uzima na liko na uhai kiugo kia Ngai nikiri na muoyo nigikuete muoyo ati Ngai angikwariria kiugo kimwe tu onokorwo ni gukua onokorwo hana atia ni kuriuka mundu ariukaga ndirikanaga hindi yo tugithie tondu Kenyatta kwi heho muno nasi ucio kinjira reke tugere thito tuoe muringiti twi hau riu ndarora situation ya mwana kana gakiambia ni takarenda go converse ota mundu ni amakaga na ngigota ndramaka no ni ndainirwo rwimbo ngiro atiriria bahara cianene ha moko-ini maitu Ngai ni gucieherie cieheragia moko-ini maitu nigetha tururire Ngai akieheria bara yo akijira riu bara no ti yaku kidirikania kiugo kiria kiuga ati when the enemy will come like a flood God will raise a standard Ngai akini raise a standard of faith ati nima mwana wako na kuhana ugo ndarakua ni aratura ni kwambia ndambirie kurira nase kiambia kuni encourage akijira don't worry mwana wako etagwo mama prosper takwa vizuri riu ndaramenya ati ni ndirakena ni kishugo iria Ngai aranjariria roho mutheru wa Ngai aranjariria roho mutheru ni arani encourage ati mwana wako arathithie ta cokete ngigia hope ikiumbika thiini wakwa ndirakenera Ngai mwana wako tungimutwara thieta ndathire ngiria muthenya ucio kuma hindi iyo yothe ndiarite no mwana wakwa athie thieta ni ndakenire na ngithi ngiria na ngikoma ngira Ngai ni wagiriire ni ndireterera mwana wakwa tondu surgery iyo yathiaga mathaa mana nderitwo irathi mathaa mana tondu ndatwarire mwana thaa 4 ndetagirwo mwana thaa 11 na ugikinya hwaini ri kindu thaa 10 irorete thaa 11 ngihurirwo thimu ngirwo so and so come for your baby and the surgery has been successful woye mwana ni ndakeneire Ngai ni ndaremirwo nginya kugira mwana nasa akingirira mwana akindera kuria wodi ni ndakeneire Ngai na ngigia na uhotani na ngiona Ngai munene na mwana wakwa riu agithondekirwo kindu gitagwo colostomy mwana wakwa agiturwo njira athia kioro na haha ndathia kioro ta ciana iria ingi na ucio yani magiteithia makirescue
first stage. Iyo ni first stage. Mwana wako riu akiambia guthie kihoro. Na mwana wako angimwongithia na ngikena muno. Na ndaikara wodi Faruthi. Riu ni ndahotana ya mwana. Riu ni ndoka wodi. Riu nona ni hindi riu akiri ciakwa ni ciacoka. Tutiari na kadi ya NHF. Kenyatta is very expensive. Allow me to say that. It is very expensive. Mwari private wing kana public wing? Twari public wing, but it is Kenyatta titoria twari tene. Utari NHF ni kwa? Utari na NHF. Na nigwira mundu ni wega kwa NHF. Ni ndiamenyaga bata wayo. No ni ndamenyire bata wayo. Tutiari na NHF. Na ni twakoretwo tugereire maundu uguo tutiari na mbeca. Na ndaikara riu ni njokire riu ni nona riu haria nguhana muhugui gutiri undu ndiramenya kiongo giakwa giothe kirenda mwanake atia ahone athondeko mwana ni athondeko ni ndacoka wodi riu wodi ri ngiona atumia aria mahingiriirwo ku ni undu wa kindu gitagwo biru ati urona mundu ikarite wiki igire biru 700,000 biru iratemera gutema irathi guthi ni ngiririkana riu na ithu tugwika atia gwitau ndikuhota ngiambia ihoya Faruthi akwira Ngai turute guku ngitatumia ku wodi ngimira ni tugwika kindu gitao fellowship utuku twambie mahoya makwira Ngai atuhature guku tondu guku ni tugwikara ni urona nginya mundu ena mwana ku mwana ni anenehire ari okuga hingiririo ni biru uragerania na social workers kumatengeria maguteithie Faruthi magakwira labda biru yako ni tuseme ni 50,000 magakwira tutakutorea 25 leta 25 mundu ucio ndari ringi ni ngirigana rimwe magakwira tugukurihira nuthu nawe wethe nuthu mundu ucio ndari ni ngiona ugwati nigo ndahoire Ngai ngiririkania Ngai na ni wega Faruthi na ni ngwira mundu andu aria maratuthikiriria na aria maratwirorera ni wega gwikaga wega riria Ngai akurathimite ni wega kuigagira muthithu ati riria urona wina breakthrough nuraria wega ni uranyua wega ni urahota kuriha nyumba yaku riria maundu maku wega wiigagire muthithu ni tondu ni kuri Jusufu riria onire akiona miaka 7 ya Faruthi na miaka 7 ya ng'aragu ni kuri miaka yukaga Faruthi na ti guthura mundu athuraga na gutire njamba ya mutino undu wothe no gwe nja yaku tondu undu ucio wagwire gwakwa ni undu nderoragira TV ni maundu ndaroraga YouTube ngona he ke mundu aroraga o ke mundu ekaga o ndikora ino rwimbo raragio horo wa muthenya umwe Ngai no agwikire kiundu no karigano ona muthenya ucio umwe no ukirira kiundu ndigukiaga Faruthi ngigukore uguo urore urigwe kana niwe undu uke no andu maga tukona kiundu gigukueta bathi kiundu kiu ni kiama kiho na ni wega mundu gwikaga wega ati riria urathimitwo ni Ngai ati riria wina mbeca riria wina ugima mwega wa mwiri ni wega gwikaga wega tondu ni ndaririkanirie Ngai ndiuriri-ini ngimwira Ngai ririkana kiugo giaku thini wa Thaburi 41 uruga atiriri ati mundu uria uteithagia muthini ni ngwatia koragwa akigwatia no ni ukamuririkana riria agakorwo uriri-ini wake murwaru ati na ndukamuneana merire-ini mathu ciake ngira Ngai ririkana kawega kamwe ndaneka ririkana Ngai ni ndokire Nairobi ndu ndwa ciana citu ririkana ndanakuira mami witu murigo muthamaki uka uhature na Ngai ni okire akihatura haya thengi muno makiria mundu gwitwo Elizabeth tukumenya uria gwacokire gugithie aba tuikirio ro ndagika imwe tugicokereria tukumenya uria gwacokire gugithie na ni wega rimwe kuraga mawiko ma Ngai tondu ona hindi yo wi urito-ini ucio na ndika no igwa thiri ya Elizabeth ni mahoya kundu guothe nginya hindi amuhingiriirio ni undu wa biru we ehikaga okeini o mahoya-ini ndarehika guteta ndarehika gukaya ehikaga gwitana na uguo niguo andu aingi maguo ni gwikaga ithuĩ handu ha gwitana twambai gu complain riu ndona baba urandehire giconoko riu murimu ndona tutiri mbeca aca ibatio na kwiragwo atiriri riu ni hindi ire gucokia ngatho tondu kuri mundu wagite kana kuri mundu kana ake aciarire gagikua gaku no gathina kanini na Ngai ni egukuhatura no we okaga kuona uguo ukona gutetia Ngai Aba tuikirie tugucokereria ro riu
Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-ini itagwo Kisauni. Ni project e kilomita 3.5 kuma Rami-ini na i shopping center ya Kisauni. Project ino irigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, udumwe na high school ya Kisauni. Mugunda uyu wi thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church uria wi Kisauni town. Mugunda uyu tutinitie broti cia 50 by 100 na kwina mai ma tap, thitima ona indo iria ciothe ucaragia hindi urenda handu ungiikara. Mugunda uyu turendia ciringi 250 cash, installment ni 280. No urute deposit ya 50. Fata ni icio ingi ukorwo rihite by mieri 3. Ni kundu kwega na kuhoreru gwa guikara na kundu kurakura na ihenya. Mugunda uyu wina title deed na thogora ucio ni inclusive of title deed. Ririkana twina Daya Miami VIP Club iria wona wagura broti nya uragia na mweke wa kuheo broti ya 5 free. Ungienda kwigurira broti guku twaririe kuhetukira 0798 008 008 0798 008 008. Wow, tugacokereria ringi na Elizabeth na wakiigua to matiga haria wodi mauga maigirire kigoco na mahoya kari atia irio ne aragona haha ni hali halisi kwa jari undu ucio no wa mugutha wa mbere ne muciaire we mwenye nda arahona ni ariganirwo ni ruo rwake akua rwa mwana no ni ambia kwiria rais inde mwana uma thieta so gwicoka uthiete ni twambirie mahoya na ni wega Faruthi na ni ngwira ginya muthikiriria wa Faruthi TV ni wega kuiga kiugo kia Ngai thiini waku tondu kwi hingo utagakorwo ginya na Biblia no kiugo kiria gi thiini waku ni gigaguteithia na kiugo kiria witikitie ni gigaguteithia riria nderire Ngai ririkana muthamaki uke undihire biro ino biro yakwa ni hambire ginya 130 ni ahamba na nderwo hari yari gisaina ri ndasaina njikare mweri umwe na wiki ici wiki igiri ukorwo wiki imwe ni ngirigana ria 30 ri mweri na wiki igiri ni mbia cigana ni tungira hotire kuriha tutingihota no Ngai ni mwega riria ndahoire na kiugo kia Ngai ki muoyo kiugo kia Ngai kiugaga atiriri and the word of God is powerful, the word of God is living. Kiugo kia Ngai ki muoyo tondu ndamukaira na Psalms 41 Ngai ni anjiguire nirio ndagitari ungiokire hawa kinjuria atiriri you Elizabeth you're supposed to be discharged ni gwajirire ngimwira how akinjira your baby is okay now ndurona mwana waku ni arathi kioro ngimwira akinjira ni ku discharge ngimwira ni discharge ni arani discharge no ndiramenya uria tugwika no ni ndirakenera Ngai ni ndari na Linda mama ikindeithia hari ya ndeithirie na icio ngitukire cash no na ni process ya bia Faruthi ti ati ni kuhona twahona ni process ya bia twoka mucie Faruthi ri ni ndie ndona mwana urathira kioro haha ni undu mugeni harini na ndie ku handle mwana uyu ni urero ndakarire mwana uyu ni arahuthira bag ino bag ya colostomy bag no amiona bag iyo ona ni kabaingi ukire na nere huthagirwo ni andu a catheter kwina catheter ni ya mathugumo bag ni ya guthi kioro na mwana uyu ri bag iyo ri ina kaundu ka plastic haha mwana ucio arira tondu kana kanini karira gari gagetema mwana ucio agitema akigia na kironda gitarahona mwana ucio ri nurero umuthambie na mai ma cumbi mwana ucio ari na ruo rutahana ruo na riu ngicoka ngiuria ndagitari ni ndiraremo gwikira bagi nguhuthira ki akinjira huthira kindu kingi tuheo thibitari gitagwo gozi nayo ri mwana munini ri wa guciarwo Faruthi ri ni athia kioro maita maingi uguo mwana ucio ri nyamu ino ni iramucina na mwana uyu ena kironda kioro ni kiri cumbi mwana ucio athi kioro mukairo kuria mwana ucio arakaya onawe no igwe tota kuigwa wega riu ngirigo mwana uyu ngigiginyana nake ngiona riu ndirateithia mwana kironda giki Faruthi no kwenjeka kirenjeka no kwenjeka kirenjeka ona ki ha thimu-ini yakwa na ni njigite uguo tari testimony kirenjeka kwenjeka
Ni ngirigwa ati tutiri na mbeca cia guthii thibitari guko ni twandikirwo kiriniki ya o wiki ni turathie kiriniki no menye kiriniki ya Kenyatta ni 100 o ithie mwana uyu ri ni undu wa uguo aibite ri kioro nigetheire njira o ugiumaga na kanua ri mwana uyu ni wa Kahii na ni kaba mwana wa kairetu tondu mwana wa kairetu ni agia na kindu gitagwo Fistula na mai ni meyethagira njira kioro gikethera njira gikaumira njira yake ya ukairetu no mwana wa Kahii yaturire haha between balls ni ciake igitura mwana wakwa akigia na Fistula mwana ucio agitaruka mwana ucio ena ruo guku kianda na ena ruo nda athuguma ni ruo athi kioro ni ruo ni ngiuria Ngai gwika atia riu uyu mwana ri akihira ri guthi kioro ri kioro kingi ni kiraumira na guku tondu ni agire na kindu gitagwo katagato ga testicles yes akigera na kindu gitagwo Fistula mwana ucio agerera ruo mwana ucio no hindi aciarwo ni mwana ucio ni hindi aciarwo riu ena thiko 5 ena 5 days mwana kiambia kuira ni undu wa ruo ni ngeturia maru ngira Ngai ni uheanaga ugi ndakuhoya uharuke thiini wakwa uhe ugi tondu ni ngwitikitie Ngai undeithie uria nguikara na mwana uyu tondu ndire ndage na ndire ndamona na reke ngwire barothi andu ingi matiui uhoro wa colostomy andu ingi matiui uhoro uyu ni undu mugeni muno na ngira ni ndi ndona undu ta uyu ngira Ngai ndakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu wanahotanira bara nyingi ngiambia gutarira Ngai bara iria ciothe anahotanira ndanagia na mathire Ngai ukandihira muthamaki mucii wakwa wa nainainio ukainina biu Ngai ukahana guthira Ngai ugoka ukaurugamia ona haha ni ukunduta thiini wa ritwa ria Jesu he ugi Ngai barothi reke ngwire Ngai ni aheire ugi ngiciria ngure pampa ngoha mwana o ngioha mwana na pampa ngigamuho ngiona ni rawaka na kironda giki ni ndirakihoera kiume tondu kiregire kuma Ngai agioka akihonia kironda mwana wako ngiona method iyo ni rawaka na ya wakire ngiona ningi ni very expensive ngiuga Ngai uraheire undu ni akuhe undu ungi ngicoka kwi Ngai ngira Ngai atirire baba mundu ndakana kuhenia ati muciire nda fastaga muciire na fastaga ni guka kiundu ukona irio citingi guteithia riu no thire kwa Ngai tondu gugithi kuu kungi ngiingira mahoya ngira Ngai ndakuhoya uwikire ugi thiini wakwa tondu this thing is very expensive ndirahota ku afford Ngai ndakuhoya undeithie Ngai niokire barothi ngiciria ngure pampa ino ya thurwari pampa nene ngekira mwana wako nginya haha na ngethaga kiria laina ngetinia laina ngikira haha ngamioha wega ati undu mai macio mateguthi kironda-ini ngaigirira mwana na ngamwikira pampa iria nekiwaka Ngai akindeithia hau na ngikenera Ngai mwana wakwa kironda gikihona mwana wakwa akiambia no ndungi barothi nie ndirenda andu moke gwakwa tondu mwana uyu ni muhinju biu mwana wa igana guoko guko mwana uyu ndari kiro mwana uyu ti mwega ti mwana wa guka kwirorero ati ni uragire mwana nturenda gugucerera aca ni tondu atumia no ari amwe kwina angi matae kwanda sta ngima guthie magethekaga angi maguthie magikwana nigwa twitiagira na nigwa hoyaga na nigwa muhoi kojuro ko muhoi ni tagwito ni moe ona aria marandirorera ha ni moe ni tuturite mahoya-ini ndurite ndongoretie atumia gwitu mahoya na ngamera no kwa Ngai kwera riu ni ndakorwo ni undu uyu ni ndauma biacara ni ndacamba itura rigima mucii wakwa ni wahana ta wahuka ndacamba itura rigima riu ni mwana ona we mangikiuga we ni uhitiirie Ngai na reke ngwire barothi andu mati understandaga mundu kahoya Ngai uriku Ngai ndangikugereria ungiokire akinjira ati maya ni maundu makwanyu maragutengeria maya ni maundu ma muci mundu akiragia na maundu makwa ni maundu makwanyu we wagirirwo gucoka mucii no ngimenya atiriri ona Ngai ni areka undu uke nigetha atiriria urahoera andu barothi wakua murigo wa mundu ni uraukua no ritu tondu ni uramenya tondu Ngai witu tu wa theory Ngai witu ni wa practical
Ngai witũ enda atĩ nĩ ũkahoera andũ mahana matari barothi Ngai rĩmwe nĩ arekaga ũkagerera ũndũ ta ũcio atĩ Ngai nĩ areka nginya ũkahingĩrwo nyũmba Ngai nĩ arekaga ũkararĩra nĩgetha rĩrĩa ũkaigua mũndũ ararĩire ũkamenya ti kwaga mũtwe kũratũma mũndũ ararĩre aca atĩ mĩrango nĩ hingĩkaga na barothi reke ngwĩre Ngai nĩ andeithirie na tũgĩthiĩ process ĩyo ĩngĩ tũretwo mwana rĩu nĩ ahona process ĩno ya mbere tondũ no nginya mwana ahone nĩgetha athiĩ atumũrwo na gũkũ thutha completely ndarĩ njĩra ya kĩoro mbica ya mbere ĩrĩa twahũrire yonirie ndarĩ njĩra ya kĩoro no niĩ ndacoka mũciĩ barothi rĩ mwana wakwa ambia rĩu nĩ aragĩra nĩ ararĩa rĩ niĩ nĩ ndaingĩrire mahoya twĩna ciana ciakwa tũkĩingĩra fasting nĩ tũhoyaga mũno na tũkĩhoya tũkĩra Ngai atĩrĩ twanaigua ũringĩte ciama Ngai ndakũhoya ũningĩre kĩama njĩra ĩno onokorwo ndĩrĩ ho rĩ we no mĩũmbe ndakũhoya Ngai ũmbe njĩra ĩno barothi reke ngwĩre Ngai nĩ anyũmbĩire njĩra ya mwana ya kĩoro Ngai nĩ anyũmbĩire njĩra tondũ nĩ thiĩte mbica nyingĩ nĩ ũguo mwana imbĩte ndarĩ ciana nyingĩ cia colostomy iria igereire maũndũ macio ma fistula kĩrĩ nĩ ũkoraga mwana ũcio nĩ akoragwo nĩ tũtũmagwo mbica cia echo ya ngoro tũgatũmwo mbica cia spinal cord na tũgatũmwo mbica cia higo na nĩ ndathire mbica ici ciothe mwana wakwa ndagoca Ngai mwana wakwa agĩkorwo ndarĩ na mũrimũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mai maya matiathũkirie ngoro matiathũkirie higo na matiatũrire spinal cord mwana wakwa agĩkorwo e mwega ngĩgoca Ngai ngĩcoka ngĩtũmwo mbica ĩngĩ ĩruo mũno mbica ĩyo rĩ nĩgetha mwana athiĩ operation rĩ kũhingũrwo gũkũ thutha rĩ kana mwana amenyeke kana ena njĩra na gũkũ thutha ĩingĩragio maĩ tũrima tũu tũkoragwo twĩ twĩrĩ tũu twa colostomy kamwe ka igũrũ na kamwe gathĩ no gaka rĩ kaingĩragio maĩ makahinywo maĩ macio maminjũka rĩ nĩonagia njĩra mwana ena njĩra no kũhingũka etekĩte nĩ haha hahingĩte kanyama gaka na korwo ndarĩ njĩra maĩ macio matithiaga nĩgetha ndagĩtarĩ akamenya ũrĩa gwĩka operation thutha wa mahoya ithuĩ rĩa mbere mwana wakwa ndarĩ njĩra mbica ciothe iria ndarĩ no thutha wa kũhoya nĩ twathire mwana wakwa niĩ ndiahotire gũthiĩ no ciana ciakwa nĩ ciathire Heaven's Gate prayers magĩthiĩ makĩhoya na ona niĩ ngĩhoera mũciĩ ngĩfastĩra mũciĩ mũthuri wakwa nake nĩaingĩrire fasting ya thikũ ithano atoĩ kũhoya akĩmenya kũhoya Ngai nĩ arehaga ũndũ ũkarehe ũhonokio gwaku akĩhoya na Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gitũ Ngai agĩtumũra njĩra ya mwana wakwa mbica ĩno rĩ ndiendaga gũthiĩ nĩ tondũ ĩruo ĩno ya mũico no ngĩaria na mũndũ akĩni encourage na mũthuri wakwa akĩni encourage akĩnjĩra tũmũtware ngĩmũtwara barothi mwana aigagĩrwo metha-inĩ nĩ ũndũ wĩruo tondũ macini macio nĩ manene mũno na kũhinya maĩ macio meruo ngiuga tu nĩ ngũthiĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ akĩnjĩra thiĩ na ndathiĩ hau nĩho harĩ ũhotani wakwa mbica yonirie mwana wakwa njĩra ya kĩoro nĩ hingũkĩte no kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ no haha kanyama ndagĩtarĩ agũthiĩ gwĩka atĩa gũkarenga nĩgetha rĩu njĩra ĩkorwo ĩkuo na ngĩkenera Ngai na nĩ twaikarire mũno kuma mwana ena thikũ nginya mwana akinyĩtie mĩeri 8 nĩrĩo tũretirwo ningĩ kũragĩa na project Ngai arahingũra njĩra kũragĩa na project Kenyatta ya andũ arĩa mena colostomy na research marambia gwĩka research nĩkĩ gĩkĩ kĩrahatũma ciana iciarwo itarĩ na njĩra ya kĩoro ithuĩ tũrarĩra mũnyaka hau tũrakorwo tũrĩ a mbere tondũ nĩ tũrarĩ atumia hakuhĩ 100 what yes atumia 100 mũno nĩ tarĩ thĩna mũgeni okay ũyũ rĩ okay thĩna ũyũ nĩ ũranyita nginya andũ agima no kona mũndũ mũgima nĩ ena njĩra ya kĩoro no akagĩa na gathĩna kangĩnda no aya rĩ ĩno research ĩrekagwo Kenyatta rĩ nĩ andũ arĩa completely ciana iria iciarĩtwo itarĩ na njĩra ya ndaiga atĩrĩrĩ we no wĩcire thĩna ũcio wa ũkorire we wiki no no igũ kũrĩ ona andũ na nĩ ndakenire tondũ rĩrĩa ndonire tũrĩ aingĩ rĩ that thing nĩ encourage na ngĩtuĩka encouraged mũno kũmenya ndirĩ wika tondũ hĩndĩ ĩyo ndonaga itũra rĩgima itakĩrĩ ndona no ni ngwĩra andũ atĩa mami ndamwĩra rĩ mami nda understand rĩ ndera andũ aitũ rĩ ama sister makwa rĩ matiamenyire nĩkĩ kĩu nĩ harĩ hĩndĩ no Ngai ũkũ understandaga yes
na nikio ndehithire nginya arata baruthi ngigia na new friends na ngithama nginya itura ni nguthama ngithi ni tondu riri ndirenda ciuria nyingi already I'm in a pain no already undu ni urahana turahe depression no ni ndirakenera Ngai tondu ndiagire na depression wega wa Ngai ni wa ndeithirie riu riria mwana wakwa aronirwo ena njira ri irio turetirwo kurari na campaign Kenya ngima na turetwo Kenyatta turathi na turekirwo turahingurirwo ciana na guku thutha na turahingurirwo aria turahingurirwo turari atumia drauga 100 tuko mama wengi ambao tumekuwa na hiyo shida na iratuikire successful gutire mwana ono murakwire thini wa thieta ciana ciothe ni iraumire na turakenera Ngai riu ni tureterera gwitwo ringi nigetha tuhingirwo njira ino yathondeketwo nigetha kioro kirorio kuria gibatie na ningi turatumirwo tu ona horo ucio wa Fistula ciana citu irathondekwo turakenera Ngai na turera Ngai ni agirire ndenda kwira mundu atirire baruthi ringi kwina mutumia wi haria utari wamenya uhoro ta uyu ndoi na ringi ena mwana ohana uguo enyitaga ruthia akauga noni towe wika hana uguo colostomy it's a condition jitekiria jugi uguo baruthi colostomy ti ndwari kiria it's a condition na mwana arigitwo mwana ni arahona kiria iri ni process ni tondu nona turathie ta maita matatu ciana citu ni irathie ta maita matatu ya mbere process ya mbere ni gutemwo haha mwana akambia guthira kioro haha ya kere ni guthie kuhingurwo koro mwana ucio ndari na njira akahingurwo akagia na njira ya gatatu ni riu ni gucoka thieta ningi mwana kioro gicokio kuria gibatie kumira no nducio nturakenera Ngai no ndungi baruthi ni uranjikirire kieha muno na ni uratumire ndire muno na undu ucio ni ndiraigwa ndina kieha muno ni tondu ona twekirwo uguo ri ndirakwira ni process na ni turafuatiria kliniki ni turi na kliniki itu tuthiaga kuria Kenyatta ya 23 itagwo number 23 na tuthiaga Thursday na dagitari citu ni ndirakenera Ngai magwitu kwina dagitari Kenya Ngai ni atuhete dagitari Kenyatta kwina dagitari ega na thomu na ni maratuteithia na ni matuteithĩtie na ithu atumia twetekira kurumirira kliniki ino ciana citu ni guteithika no kwina challenge iria atumia ya maragerera ti othe kwina andu mehotete na kwina andu baruthi turari na wodi ndina atumia thutha wakwa ta 30 out of 100 ta 30 process ino ri ya thutha ri ya mbere ndiri thina tondu nona no ona ni ugwikira mwana kiraka ni ugwikira mwana kiria ungihota no ino ya keri ri ino ya keri ina process tondu kwina shuma tuagirirwo kuingiria ciana ici na shuma ici ungiaga kuingiria mwana baruthi mwana uyu njira ino ni hingaga na ni ndironire atumia ciana cia ihinguritwo maita mana kiugo kwaga shuma baruthi ni tondu shuma ino ina goro irendio 10,000 na mama kwina atumia marauma ndina atumia kuma Githumo ndina atumia kuma Kiambu ndina atumia kuma Machakos ndina atumia kuma Narok nona turetitwo kundu guothe riu ni turacemanirie na ni ndirakenera Ngai ndi ku Kenyatta ri ni turi na counselor ni tondu undu uyu woka ri waharuka ri thini wa michingi ri kwina atumia mararegwo ni athuri ni tondu ringi muthuri waku ndari ona undu tocio akakwira undu uyu ni wakwanyu mucii na kwina ciana irutitwo nduri megurukagia o ona he andu ndiraheanire wheelchair mutumia roiga atigirwo na ciana 6 ni undu wa kugeka mwaka onje akirwo ucinire tucia riu thie ndina true story ciaragwo kionje nie ndina mutumia utigitwo no na colostomy mage marutwo ri tondu ni mara marutagwo nja kioro kiu gikambia kumira hau riu mara mangiri andu twi andu ngurani
kwi mangĩ matungu muno baruthi ati ona ndũngĩenda kuona ati ona mwana ũcio ngĩcenjerio hau ndũngĩenda kumuona na ciana cia colostomy nĩ nungaga ni tondu mwana ũyũ ahũna maini maumaga menyewe matikona control riu kwina mutumia na mutumia ũcio ndĩramũhoera Ngai no nawe baruthi no ũkũndeithia mutumia ũcio Kiambu rĩrĩa agĩire ũndũ ũyũ muthuri wake nĩ kũmũtiga amũtigire akimwira gwitũ na ni first born kana gake kimwira gwitũ ni wakuma ruguru nie gwitũ tutire tona undu toyo akimutiga mutumia atuithagia kiria atuaga kahua Kiambu na mwana wa colostomy ndũngĩtigira mundu uramutiga watire mundu ũngĩtĩkĩra uramutigira and even the caregivers aria marĩhagwo rĩ aingĩ nĩ marathiĩ makanoga na makarega ona angi riu ri one Kenya ndungihota kuriha mundu caregiver torehi murimo marihaga because you know kundu ta US na kuria kwina caregivers marihagwo wega na ni meyumagiriria aya amwe matutumagira mbeca cia guteithia their caregivers but now oni marakirihwo better Kenya ndwihota kuriha mundu wegega na nona riu mwana ucio ni arabatara attention ya ngane na nene riu kugutia andu ingi mangitikira ti andu ingi mangitikira no nawe nduri na mbeca icio cia kumuria tondu mutumia ni ifarua uyu mutumia ni atumaga ndire na toyo wiki kwina ungi wi Githumo turari nake mwanake ni akinyitie miaka 5 aramuria atiri mami kwa nini itaki mimi ende shule mwana ndathia thukuru tondu mwana uyu ona nyina ndangihota kugura pampers tabauji atiriri cuma icio ri mundu ubataraga gukona ni kwigurira wigurire cuma gaku ni cuma ikoragwo niwe ukwigurira cuma icio cirendio ciringi 10,000 uragura cuma cigana ni package ya 12 ina size na numbers na dagitari ni oratwira ire kwambia nayo depending no le mwana arathia no le mwana arathia kurite na wareka kuingiria cuma iyo baruthi mwana ni arehinga uta mutumia wa Kiambu ndiraririria ri mwana wake ri ni ekirwo operation ino ya thutha na mutumia uyu no igwa ni kurimia rimagia atua kahua ona thaici ndathia wira tondu ndari na mundu wa gutigira mwana riu mutumia ucio ni arahinguriirwo mwana no ndari na cuma na ndari na 10,000 arathire kuria arathire guko ni ari na NHF yake ni ya muteithirie kuhingura nginya mwana na guko thutha na riria arathire orie kana NHF na muteithie kunya kugura cuma ri no amenye riu wina thina wa uragie nginya ciuria na njue macio ni tukwaria baadaye nawe nikio gatuma insist na njurie kiuria kiu njue macio ni tukurora atumia acio angi makoragwo ku atumia acio angi ri thaici ndiramatigire wodi me wodi amwe yao na kwi wa Machakos ndina Githumo ndina Naivasha ndina kuma guku mathaini mucemanagiria ku nao okay ni hindi turathondekire grupu diretikirio ni our counselor wa Kenyatta etagwo Madam Rose arajitikiria ndwike munene wao riu ni hindi turenda kwambia gucemania nigetha tuonie andu ate colostomy ni irahonwo ti wonje na mundu ndakahithe mwana wake okay na ni turacemania ihinda ritari kuraya ni tugucemania na twambia gucemania ni ngukwira baru okay yes alright sawa ni gutwira nigetha tumenye uria tungi chip in tondu macio mundu maria tweteirwo na kiste no ikore mundu wothe uguo niguo turiganagirwo yes na gutire njamba turari andu ingi matie marikia maciara ha yes na gutire mundu taiko ne thina tocio yes koguo ni wega rimwe andu aya riria moka thiini wa society kana riria mundu aheo kana ta kau tukatiga kwaria muno yes tugateithia haria tukuhota yes riramenya horo wina muingi ni ndaguthima ndona riu we hano turare tuni njui riu gwisi ni hindi twathondeka mwerekera wa higacira keru turi maybe tuhota kuona no something tondu especially taru acio matai na cuma onyere muno kuonana nao that is wahota kumatungithania hamwe already meho na nona riu ni marekirwo operation wiki ino last week age matiumite Kenyatta me Kenyatta na baruthi turathi kliniki ya mbere Thursday ino ya mweri 16 wa mweri uyu turi iyo ni kliniki ya mbere kwi kuria mucemanagia kuria rahiro mucemanagia ku tucemanagia kuria Kenyatta niguo ndio atiriri in a specific place kana
nora nĩ hĩndĩ turacemanirie rĩu turamenya na arĩa ndiramenya arĩa matarahota na arĩa mangĩhota rĩu ndĩragĩa na gĩkundi kĩa andũ 30. Okay, go and find out then you go njĩra nĩgetha no condition na hau. Amen. Yes, tondũ nyendete rĩrĩ nona mutumia mutumia nĩ arĩ role nene thĩinĩ wa society mathĩna ma arũme matingĩmenya tuona ko mũthuri waku nĩ ekũhoya nĩ sawa no athiĩ wĩra-inĩ ũcio nĩ wariganĩra. Yes, mutumia nĩ worora mwana ũcio nginya atuĩkĩte maũndũ make nĩ magĩra koguo nĩ nyendaga gũ focus na mutumia mũno na kona ũrore nginya andũ amateithagia charity gũkũ ingĩ nĩ atumia tondũ nĩ marĩ tha tondũ nĩ moĩ ruo rwa mwana na nĩkĩo mwana ta ũcio ũngĩona akĩgũthwo nĩ ũngĩ rĩ we ndũngĩenda itherũ we tũgũkinyia hau hena mutumia ũngĩenda kwaria nawe regarding this issue korwo na issue teno kana hihi nĩ agereire rejection nĩ ũndũ wa ũndũ toĩ wamũkorire nĩ arigagwo kwaria nao nĩ arigagwo kwĩitũrũrĩra u one nĩ tũkũmahe platform ya kwĩitũrũrĩra haha but still no mende kwaria nawe nĩgetha ona gũkĩmenya ũrĩa angĩũka kũgũta gũkũ na plus ciugo iria ũngĩmwĩra we mwenyewe rĩ nĩ ikũmũteithia tondũ ũgĩkoretwo ho. Ona to thĩna to cio kwĩna mathĩna maingĩ mũno makĩria kwĩna nginya atumia magereire mathĩna macio ma fistula nĩ njũĩ nĩ tũkũmaficha tondana ficha mwende radio-inĩ they also need to be encouraged tondũ gũkĩrĩ na mabazi ndama nakorwo ho na magakĩhona. Ingĩenda kũmĩrĩria mutumia ũragerera ũndũ ta ũyũ especially kwĩ mũndũ ũtarĩ wamenya atĩ ona ciana nĩ irwaraga fistula na nĩ igĩaga na fistula na wĩna ũndũ ta na nĩ ũrakũhinyĩrĩria tiga gũikara wĩika kwĩna atumia tawe Ngai arekete magerere maũndũ ta macio na magatorania na nĩ wega kwaranĩria na ithuĩ ndiĩ kana nĩ ngũheana namba yakwa namba yakwa ũngĩenda kwaranĩria na niĩ nĩ 0723 761 231 0723 761 231 ndũrĩ wika wĩna Ngai na wĩna atumia angĩ ĩndona ũrĩa tũrĩ athaka na tũrĩ ega na watu ona ndũngĩmenya kana twĩna mathĩna ona ciana citũ wacirora tũcithambagia wega itinungaga nĩ njega mũno ukatwaranĩrie twĩkĩrane hinya. Good. Thank you so much. Na nĩnjũĩ ũcio wake Kiambu nĩ tũkũmũng'etia. Ũcio mũno Barũthi. Tũkũmũcerera. Ũcio mũno. Tũtiroraga kabira. Tũtiroraga umĩte kũ. Tũgũteithagia tondũ it's our tradition gũteithia. Na koguo tũngiuga atĩ tũrore kabira kana kĩrĩ. Rĩmwe na rĩmwe nĩ ũkũremwo nĩ gũteithia. No ithuĩ tondũ twĩ mũhĩrĩga ũmwe. Tuga twĩ mũhĩrĩga ũmwe. Na koguo andũ othe metanĩtio na Kristo matiroraga kabira nĩguo makoragwo marĩ amwe nĩ koguo nĩ njũĩ nĩ tũkũmũng'etia nĩ tũgũbanga. Amen. Thank you. So thank you mũno makĩria mũrori wa Barũthi wa Thayo TV tuma na Elizabeth na igwa kesi yake na I'm pretty sure atĩ kũrĩ andũ aingĩ maragerera mathĩna ta maya angĩ magakira angĩ makaremwo nĩ kwĩyaria angĩ magokĩrĩrwo nĩ society angĩ makarejectwo angĩ makemena nĩ ũndũ wa kũmenwo angĩ makeherwo nĩ athuri yao angĩ maracafa emotionally mũndũ ũcio ngoro yake nĩ yathirangire na tondũ mwana ũyũ ndĩmũteri hena kahinda kange Ngai araheana na ona no kĩo wigua kwagĩa na specialist ukagĩa atĩ kwĩna specialist maroka nĩ ũndũ wa ũndũ fulani you never know because you could be also going through another case ũrarigwo nũ koima na njĩra wĩrwo case ĩno ĩthondekeirwo India hata gũkirakira o ihoya-inĩ rĩa kuigwo gwĩ specialist maroka mũndũ ũcio gũkũ tondũ igwa kwĩ specialist fistula maroka mũndũ agateithĩkĩrwo. So thank you so much. Ogera mahinda mega na no wega ũkũririkania atĩ kũrĩa Miami nĩ tũrendia kũrĩa Matu twĩna mũgũnda tũreta Miami Gardens Matu courtesy of Maryland Realtors Limited director nĩ Mr. Maina niĩ ndĩrĩo brother Bazida wao na nĩ wega ngũririkania atĩ thĩinĩ wao brother Bazida wakwa nĩ maũndũ maingĩ mũno ndigagĩrĩra nĩ mekwo kĩndũ kĩa mbere nyambaga gũ-confirm rĩrĩa ndĩrendia mũgũnda nĩ title nĩ nyambaga gwĩka due diligence ya green card ya gwĩka search ya kĩbandĩ and all those na ona nginya ngagĩtwara surveyor nĩgetha tũkamenya process iyo yothe kana kĩrĩa gĩthiaga kwenda nĩ kĩndũ kĩega na gĩtirĩ handũ gĩkarĩa gacere ka mũgũnda waku. Number 2 nga make sure mũgũnda wĩ sawa na harĩa ona location ya gũtũ mũgũnda ũrĩa kwenda wĩ Matu Kiseuni town rĩ hena kanitha wa Redeemed Gospel hena kanitha ũngĩ wĩ hau thĩna rĩtwa hena dispensary mũkĩra ũyũ ũngĩ hena high school ĩ hau ĩtwo Kiseuni High School and of course we have the shopping center. Now Redeemed Gospel Church thutha waguo nĩho in fact kanitha ĩno ĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mwena wa ũrutĩte na ithuĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio tũrendia tũraruta mũgũnda wa ĩka ng'ima ũrĩa ũraheirwo Pastor Garuya nĩgetha akĩre children's home koguo kĩrĩa ũrathiĩ kũigithia nĩ kĩndũ kĩrathime mũgũnda ũyũ tũtirendia goro na thogora ũrĩa tũrakwenderia naguo nĩ inclusive of title deed.
Mũgũnda no wa size ya 50 by 100, cash nĩ 250 tũgakwa ihinda rĩa mweri mũgima approve ũrarĩ ya cash. Why wa installment nĩ 280 urute deposit ya 50 icengĩ ũrĩha na mĩeri 3. Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed na no ĩgangũririkanie ati phase 1 nĩ gũthira ĩrathira tukĩingĩra phase 2 rĩ nĩ tũkũruta title koguo tukiuga tũrĩkie phase 2 title igakorwo cinyumu cia phase 1 tũgĩthiĩ phase 3 ningĩ tũambĩrĩrie kũruta cia phase 2 na ũguo nĩguo gũgũkorwo kũhana. Kwĩna Miami VIP Club nitwa na Pwani VIP Club ati wona wagura buroti nya tugakuhe kĩngĩ free. Ino nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũ encourage na gũkũ motivate especially nĩ andũ arĩa maigithagia ita njĩra ya kũmũcokeria ngatho na ũngĩenda gũka inbox nĩgetha wĩkĩrio mafu ũcagũre kĩa gĩaku na tũgũkorwo tũkenera nginya mega site visit ĩgakorwo yarĩ o ya thimo 0798008008 ni namba yakwa ya Mr. Maina niwe director 0720 203 721 0720 203 721. Thank you so much ni undu wa gukorwo ri mutwiroreri witu mahinda mari mothe twacokia ngatho ni gutwenda ona guturumirira tabarira ta ici ni iguka nyingi muno makiria especially cia kumurika kiria kirathĩnia society ota gwiciria no irio we to irio kwina maundu mangi maroka thiini wa society makoraga ngoro cia andu aitu na maigwa indo ta ithurano makarigwo na athi guthurana niki tondu mundu ucio nginya ni emenire but May God bless you so much. Thank you so much, Elizabeth. Amen. Asante sana. Amen. Miami Gardens Matu ni project kirorerwa iri thiini wa Matu tauni-inĩ ĩtagwo Kisauni. Ni project ĩ kilomita 3.5 kuma Rami-inĩ na ĩ shopping center ya Kisauni. Project ĩno ĩrigainie na kanitha wa Redeemed Gospel, dispensary ya Kisauni, ũndũmwe na high school ya Kisauni. Mũgũnda ũyũ wĩ thutha wa kanitha wa Redeemed Gospel Church ũrĩa wĩ Kisauni town. Mũgũnda ũyũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100 na kwĩna maĩ ma tap, thitima ona indo iria ciothe ũcaragia hĩndĩ ũrenda handũ ũngĩikara. Mũgũnda ũyũ tũrendia ciringi 250 cash, installment nĩ 280. No ũrute deposit ya 50, bata nĩ icio ingĩ ũkorwo ũrĩhĩte by mĩeri 3. Nĩ kũndũ kwega na kũhoreru gwa gũikara na kũndũ kũrakũra na ihenya. Mũgũnda ũyũ wĩna title deed na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ririkana twĩna Miami VIP Club ĩrĩa wona wagũra broti nya ũragĩa na mweke wa kũheo broti ya 5 free. Ũngĩenda kwĩgũrĩra broti gũkũ twarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008.